O ta uria makoretwo makiumana thutha na mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza William Ruto, mũthenya wa muthia wa kambĩini, atongoria aya monanĩtie ũnyitanĩri wao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Sasa tunajitayarisha kwa rais wetu. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte nĩ mahunjĩtie kĩoneki kĩao ituri-inĩ ciothe na magetĩkĩrĩka nĩ mũingĩ tondu maundu maria makoretwo makĩranĩra nĩ maundu marahutia mĩtũrĩre ya Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. And we are going to tell you on 9th of August that this is a defining moment when Kenyans will say enough is. This time, let this handshake be based on genuine acceptance that William Ruto has become the President of the Republic of Kenya. Pale mimi natoka huko bonde la ufa wa Kenya, kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa dini zote, wameamua kuishi kama wandugu. Matarĩrie ũrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere kambĩini cirĩ na ũgarũrũku cia gũkũria bũrũri handũ ha kwĩyethera ngumo. They should get to know that the power of the people is greater than the people in power. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tumekuja hapa kuambia Wakenya ya kwamba we are on the threshold of history. Kampeni yetu kama Kenya Kwanza na Hustler Nation imekuwa kampeni ya kukuza uchumi wetu, ya kujumuisha Wakenya wote, ya kujumuisha mahasla wote, ya kujenga uchumi wetu wa Kenya tukiwa pamoja, kuanza wakulima kwenda wanabiashara. You Kenyan, my brother, my sister, let us take the 9th of August as a very serious day. Even when you have a jigsaw puzzle of 1,000 pieces, it will not be complete until the final piece is there. Na tumeamua sisi katika Kenya Kwanza hatuna makasiriko, tuko na matumaini ya kuwa Kenya itabadilika tarehe 9, ya kuwa vijana wetu watatoka kwa dimanga juu mmekaa kwa mawe, si ndio hiyo? Kura iria Kenya magaikia kiumia turorete kuringana na atongoria aya cigakorwo cirĩ itua rĩa ũrĩa marenda mĩtũrĩre yao ĩkorwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Tuko na kura matuna, tuko na kura matuna. Tarehe ni tarehe 9, si ndio? Muko tayari? Muko tayari na kura? Ninawaomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni siku bora ya kuhakikisha kwamba ukombozi wa taifa letu tumeweza kupeleka taifa hili la Kenya kutoka kiwango kilicho mpaka kiwango cha juu. We want the people of Kenya to exercise their constitutional right to elect the next government, a government that will be led, inshallah, by William Ruto, that will respect the constitution, that will revive the economy. Mbũtũ ng'ima ya Kenya Kwanza ĩranĩire gũkinyanĩria ngirimiti iria mekanĩrĩire na Kenya tona njĩra ya ciugo tu, no nĩ nginyagia kwandĩkanĩra. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ maiguithĩtie aikia kura matũra-inĩ mao atĩ ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩrĩ na anja na marĩ na ũma wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ makaumĩra na njĩra nene gũthura mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno William Ruto ta president wa gatano wa bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.